Thikũ nini tu thutha wa atongoria kuma kaunti-inĩ cia Samburu, Kajiado na Narok kwanĩrĩra atĩ nĩ magatabania mũcemanio wa hamwe wa kwarĩrĩria mendekithia ma riboti ya BBI mweri ũkĩte kaunti-inĩ ya Narok. Rĩu gavana wa Kajiado Joseph Lenku na mũrunawe wa Narok Samuel Tunai nĩ maugĩte nĩ marathangania gwĩtia gĩikaro kĩa hamwe na MCA a kaunti ici cierĩ, oro ũndũ ũmwe na Samburu. Muoroto mũnene arĩ kũmahinyĩrĩria manyite mbaru riboti ya BBI. Mama yangu Akĩaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrarehete hamwe MCA 60 na mbunge 8 wa kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mekwambĩka gũtwarithia na mbere kambĩini cia BBI matũra-inĩ, Lenku augĩte arũgamĩrĩri othe a wadi kuma kaunti ici nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio gũthomithia mũingĩ wadi-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kajiado Joseph Manje. An opportunity has presented itself for Kenyans to air their concerns and issues they consider divisive or that have worked against them in the years before, that are hindering our country from realizing its full potential, matters of marginalization, issues of land, the problem of poverty, unemployment, and many issues are things that we as a bloc also join other Kenyans to say they need to be addressed. Na twauga nĩ wega tũjunge na Kenya arĩa angĩ tũthiĩ hamwe na andũ a BBI. No ndauga atĩrĩrĩ, tũtakudiscuss issue ya inclusivity. Iyo no ngorwo nĩ kabira iria cigũkũ ũkathima ke plan ire maka include kabira ici ingĩ. No gũkũngĩkorwo na BBI after election ire gwakorwo na BBI. Ona kũrĩ o ũguo, gavana wa Narok Samuel Tunai nĩ ayamũrĩte kuma kũrĩ magavana arĩa makoretwo makĩheana iremithia harĩ kũnyita mbaru riboti ya BBI. Sisi tukiwa magavana ambao tunasafta muhula yetu ya pili, nataka Kenya yote ijue ya kwamba sisi hatuko hapa kuunga BBI kwa sababu ya viti. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunaunga BBI unconditionally kwa sababu mimi nikiwa gavana ya Narok kuna issues ina affect these two counties ambayo inataka hiyo resolve. Sio ya kutoa regional government, sio ya kufanya mambo mengine, ni kwa sababu ya hii ni nafasi ambayo sisi tunaweza kutumia kusuluhisha matatizo ambayo imekuwa ikitukumba kwa hizo miaka yote. Atongoria aya nĩ maugĩte riboti ya BBI nĩ ĩbatiĩ kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũrĩrĩ rwa Kabi kaunti-inĩ ici ithatũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aragu.